Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kĩeha na kĩmako itirĩ irathira gĩcagi-inĩ gĩa Kapsaos thutha wa mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 30 kũnyita kĩa hinya mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 3. Kũrerĩkana mũthuri ũyũ aratabanirie gĩko gĩkĩ rĩrĩa cũcũ na guka wa mwana ũyũ mararĩ thabarĩ. Kumana na gĩko gĩkĩ, aikari aya maiyũirwo nĩ marakara kuona gũtirĩ ikinya ona rĩrĩkũ rĩratacũkirio. Hatujawahi pata ama kuripotiwa na kisa chochote kama hicho, so twaomba kwamba sheria ichukuliwe. Wakiri wa gũtetera ihoto cia ũmũndũ Haron Ndumbi nĩakinyirie igoti-inĩ agũmĩirwo na thitango ya gũtwarithia ngari arĩ mũrebi ona ningĩ kwagarara mawatho ma barabara. Ndumbi nĩareganire na thitango ĩyo na arekererio na mbũndi ya ciringi 30,000. Ndumbi atanyĩtwo gwetĩka cira gwake kũrĩ tarĩki 23 mweri wa 2 mwaka wa 2018. Nakuo mwena wa Thika, ahũri biacara matanyihĩire 500 na arĩa marutaga wĩra wao barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa nĩmokĩrĩire MCA ũmwe mwamũre makiuga nĩarahũthĩra wabici yake ũru igeria-inĩ rĩa kũmarutũrũra hau nĩguo egwatĩre gĩcigo kĩu. Ahũri biacara marauga atĩ MC ũyũ arahũthĩra maabithaa arĩa maretua nĩ a kuma rũhonge rwa Kenha kũmekĩrĩra mĩkana nĩguo maume hau. Na mũthia kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 56 nĩoragire mũtumia wake Susan Wanjikũ thutha wa kũmũtemanga na banga na thutha ũcio eitĩra gwake mũciĩ gĩcagi-inĩ kĩa Ihithe mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Gĩcoka kũrora nyũmba ya mwena wa rũgongo rĩ, rĩu acuhĩte kĩ haha ũguo, haha naho harĩ kĩguũ gĩa thakame na haha hangĩ na hau harĩ ithanwa. Niĩ no mbu nyumire nayo. Gũtirĩ kũramenyekana kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie Charles Maina gũtabania gĩko kĩu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtĩkaga gwa Njogu wa Wachira.